na tutheri haha Baby Top one nguonete andu makiuria iko family ya Gathemba iko ningwenda kumwira ciana cia Gathemba ci high school na ni ciana igiri na makoragwo boarding etiguo mundu utanahota guka ni wife no Gathemba ti single mutumia ndanahota gukinya ndoto itumi citangigiririkire no ciana cire high school na cire boarding tutingithie kuruta ciana thukuru nigetha tucire haha cikongoire miaka 15 na cituraga na ithe na igongona tiriao tweterere ciana igongona ria cio cigakorwo kuhurira Igathemba ruhiru wega ona waigua kiheana cai mwanaki uyu na muthuri mwega ni ari ciana na ni responsible father urarera wega muno. May God bless you. Riu ri thikiriria andu aitu ondu ni muramenya njerekeire kuhe Waziri Moses Kuria agaithanie ndirona murata wakwa muno mukurino uria wetekeririo ne kanitha witu gutangathaga kibao fodika na ti iria imata. Imagine mukurino arugamaga ngari ni anyitete mucuba wa njohi ati ukai munywe na gutiri mundu muragia etagwo Karwimbo mukurino tumuhurire ruhiru wega. Thank you muno baba, thank you so much. Atugeithie ndagika imwe na Ngai ni agukurathima. Thank you muno muriega mwathani agocwo njoera guoko iguru guo cokia na thutha he high five. Asante sana Baby Top, how are you? Ndakugeithia special ni undu wa Gathemba to ni njui nwe mutinda nake. We have a history with this guy na umuthi ni muthenya wake na ni thengio muno. Undu umwe andu matoi ni ati mundu uria wari wa mbere kuhe microphone hindi ria ndeciririe ni ndikiheo gia kuthekania ari Chef Gathemba. This guy muthuri uyu ona twakorwo hihi tutikoragwo nake hindi ciothe. I respect this guy. Gathemba muthenya ucio ndokire no gukorwo ni wanyimire microphone ingiakuire ngoro na ndigane na wira uyu. Thengio muno. Nikio ndauma o Miru nyuma Miru ndiratumitwo Miru oira ni Inoro na nie ndikuhenania ndiratumitwo Miru na nikuo ndauma na nie nyuma kwendia njohi ya kibao vodka niyo ngwendagia kuu ndatiga othe mari ariu othe gutire we nie no gucama kiremba itakiohete kanua. So thank you muno Gathemba na ona citagutangathwo ndina kimwagira kanyamu kani ndakihonokia njohi-ini ndinago kanyamu kani ndakimuhonokeria njohi-ini na wi wa bata na ni uraruta wira mwega. Tuthie na mbere na comedy ka tutige tuendelee. Asante sana tuhurire irohi na mundu uria waheire microphone mbere. Thank you muno Karangu. Thank you. Kai akurathime muno. Asante sana ni undu wa gutunyitagirira. Thank you. Murata witu uratwirorera kuria online witagwo aniwe murugamiriri munene wa Goat Wives tagwo Wairimu wa Kimani ni atuma thimu-ini ino yakwa ciringi 1000 nenge ciringi 10,000 ciringi 10,000 ekuria America na ndirenda riu wikire namba yaku haha nigetha Wairimu wa Kimani amenye 10,000 ciake ni cioka thimu-ini yakwa na ciathie thimu-ini ya mundu ugwitwo Chef Gathemba na anjira ngeithie wa Kirumba uguo no ageithio ni Wairimu wa Kimani na anjira mafans mothe ma diaspora ni makwendete muno na tondu manjira njokere namba manjira no mende kunyitirira Chef na ndiramenya ni andu ingi muno maratwirorera online andu aria mwendete Baby Top na mukenda Chef Gathemba okiria wina kio we ni haha njiraga mundu atiriri ta makamagana maku meri mangitungana na mundu ungi meri cigukorwo ci 400 okiria ungikorwo nakio na ruigwe ni ukwenda gu support Chef na ngoro theru. Namba yake ya thimu ni 0721 263 329 Jeremia Njoroge. Amkai andu mandungiciria niguo metagwo 0721 263 329 Jeremiah Njoroge. Aya ondagikoro imwe tu ni undu wa time itugu sawa muriega amari twajitagwo Kadong Mwangi na ngukita haha ni undu wa mundu uyu ni comedian ona ide comedian ono haria tugukite mwena wa aini na ni haria mtandao-ini majitaga I am Jose Mourinho. Thengio muno ndamuongerera ngiri imwe Ngai akurathime. Thikiriria andu aitu ukai ndagika ni imwe sawa muriega nie njitagwo Jerry Ann ndi muini nyina nyimbo ciene
nä ndä ciakwa Karangå niä ndä rahoya tu må ndå ani support kå ndutä ra rwä mbo nakorwo nä rå Baby Top na Pastor Beth. Sawa. Nä å renda bakå sawa. Kai arenda rwimbo tahutie o hanini rä u rwaku. Olwambarario no teo muthamaki wa thamaki oinamererwo no gocwo we utugerete muno igoro wa ngai ciothe niwe njambere rĩhoti mũrũi mbara mũnene niwe warũgamirie magũrũ makwa igũrũ rĩrĩa ndathinĩkanĩtio thũ cietereire thire ũkiuga na gũtari ũguo mwana wakwa arũgama ũgĩtũma maitho makwa meyonere ũtheri waku. Nĩ ũgũthiĩ kũnene mũndũ ambagio ũũ atigĩtio confidence aine piu na nĩ ũgũka ũkĩte hĩndĩ tugakarenda kũina ndiũ kana tũgũkehokera na itekei mwanake ũrĩa athomaga kanitha wa Shalom na kanitha wa Shalom nĩ harmless athiĩ ũgeithie na itekei nĩguo ũrĩa wĩ harĩa na itekei ũcoke ũnengerwo kĩndũ nĩ mũrage wone tarora karenda 10 tugakaine nĩ 10 nĩ cigana iria wĩ nacio ĩni tarora thikĩrĩria mwana witũ tiga gũtinda ũgĩcoka na gũkũ na kũrĩa nĩkuo hinya waku rĩ na ũteithio waku rwĩmbo rũu rĩ akorwo biũ nĩ rwaku tarigua Suguka atete Suguka rĩ ĩkĩrĩria ũrĩa Ngai ekaga rĩu we gũkirĩrĩria gwaku nĩkuo gũkũ gwatũma Suguka nĩwe ũyũ na mũrage nĩmegũkũrutĩra rwĩmbo rũrũ mũrage wa mũhe cigana rwĩmbo rũrutagwo na mbia cigana nĩ 10,000 audio 10,000 video ũyũ rĩ akũhe 10,000 nake Suguka rĩ ũrĩa wĩ harĩa akũhe 10,000 ithe rwĩmbo rũtiauma Ngai akũrathime rĩu nĩ mũkũhĩtĩria haha mũreke nyambe he waziri abocoke harĩa madam tuma nawe harĩa twĩna Nyarĩ na twaigua rũgano rwaku ĩtiguo ũreke tu hanini twambe tũrĩkie igongona rĩrĩ tũcoke twarie ũhoro waku ithe wacikũ ndagĩka ĩmwe tu njĩte waziri. Mwathani agocwo ndarũgama haha ngenda gũcuka mũndũ ũgwĩtwo Gathemba ũkaha Baby Top thikĩrĩria haha ndarũgama haha ngenda gũcuka mũthuri ũyũ rĩngĩ nĩ muonaga wega wake kũrĩa social media no thĩinĩ wa andũ arĩa ndanaruta nao wĩra ũũ arĩ ikanga rĩakwa ndĩ Kayole na nĩrĩo ikanga rĩrĩa ndehokete mũno thĩinĩ wa wĩra wa namba 17 nĩ nyendete Gathemba mũno na ũrĩa athiĩte nĩ ngoretwo ngĩmũbuata mũno koguo ndũkanamene kĩambĩrĩria kĩa mũndũ akoragwo harĩa umoja wa tũgatega nake tũgakua kuma Kayole nginya Gĩkomba ikanga rĩega mũno na hwainĩ mbeca twaheana mbeca cia mwene ngari iria ciatigara nĩcio twagayanaga nĩ ndaheana kana nĩma no nĩ wagĩthiĩ na thirĩ wakwa ndũkĩndĩhe ũmũthĩ wagĩthiĩ na thirĩ wakwa ndũkĩndĩhe ũmũthĩ yaigua nĩ wathiĩ na thirĩ wakwa ũndĩhe ũmũthĩ ndũmĩra ka SMS asante gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrahe wa kwaria no rĩu wa kũruta mbeca silent listener igana rĩmwe silent listeners silent listener tago na itekei cigana no ratũingĩria rwĩmbo-inĩ sawa poruta indo tũingĩrie rwĩmbo-inĩ haya rehe ici kambuni ĩno ĩtagwo atĩa Infinite ĩkũ mwĩkũ kairĩtu kau keha kau gakwendaga rwĩmbo we ũthiĩ harĩa nĩ ũkũgũrĩrwo nguo nĩ Samira ya kuoya video ona mũthenya wa mũndũ wakinya nĩ wakinya oya namba harĩa ndĩrenda gwĩta board chair nake mũndũ ũgwĩtwo Sec Jen
Sekjen niwe wi guku tondu board share niwe tukwambitie nake athie mitambo-ini riu nawe tondu ni woka na ndiramenya ni uraguthũka wira ukababa hurirai ngoni watho itaruhirwe